Riciko umuthi ni muthenya munene muno na wa magegania wa muini witu gwitwo nĩ Riciko uria utucokanĩrĩirie gũkũ manyitanĩire na Kameme FM na Kameme TV nigetha twĩre mwathani nĩ wega atĩ nĩ mũthaka tahiti sawa sawa aya no mũhikie asante sana nĩ wega jesi ĩmwe ĩkarekagwo yuge ma mwanake ũyũ auga ndangĩhingĩrĩria ndakwĩra manginya ita maithori arauga Ngai Ngai nĩ mũthaka ma mũhũrĩre irohĩ wega mwanake ũyũ asante tũkire gũkũ gũkenerera kĩrathimo kĩa ũmwe witũ ũrĩa twĩnake haha etagwo nĩ Riciko nĩ tũgũkorwo na aini aingĩ mũno nĩ tũgũkorwo na igongona rĩega mũno arĩa othe marehe nĩ Riciko arĩa mekumagarĩtie nĩ Riciko othe na gĩtĩo matongoretio nĩ Sang ũkai haha ũkai haha mbere ũkai ukai oro haha aya matire itharu aya za aya othe matire itharu ni maroka bagoro njitira ageni acio othe moka haha ona ndona mheshimiwa wa kũrĩa Yata Mheshimiwa Ann wow roria muthaka wapi kelele yake na mheshimiwa witu oka na ageni aingĩ mũno kuma kũrĩa ikamba-inĩ na nginya oka atĩ matu na mũnoyo nĩwe mũgeni witũ wa gĩtĩo our chief guest wa muthenya wa ũmũthĩ wapi kelele ya mheshimiwa asante ukai haha nimuonie tusonge hapa kidogo tusonge kanaje tawaiba mũrĩngĩ haya tusonge kidogo tusonge hapa kidogo haya Sankiba tusonge hapa na gĩtĩo kĩnene tũhoerwo nĩgetha twambĩrĩrie igongona ritũ wega na mahoya na githĩ ũguo ti wega